Nĩ hĩndĩ ya motho wa mathomo thukuru-inĩ wa secondary wa St Philip Barishodia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na kũrĩa atongoria oro hamwe na arutani na aciari matũgĩrĩtie itua rĩa igoti harĩ ũramati wa kĩgĩna kĩa NG-CDF. Na agĩtongoria mĩhang'o ĩno mũmbunge wa Ndia George Kariuki nĩ atũgĩrĩtie itua rĩrĩ, akiuga atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩrĩ kĩa ũguni makĩria kũrĩ arutwo arĩa maumĩte bamĩrĩ-inĩ iria itehotete. Nĩra overrulire High Court ĩrĩa yaugĩte atĩ CDF, watho wa CDF wa mwaka wa 2015 ndũtũ wa mwega, na igoti rĩrauga rĩu CDF, igoti rĩu inene rĩrauga CDF ĩrĩ katiba-inĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ kuonania rĩu ciana citũ nĩ ithomaga na mbeca cia CDF itarĩ na wasiwasi atĩ CDF ĩkweherio. Mwaka-inĩ wa aciari othe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia megũkorwo makĩrĩha ciringi 3,000 tu harĩ bithi, kuona atĩ basarĩ nĩ gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra arutwo othe. 6,000 mzazi analipa 3,000 peke yake. Haya, mnataka kusikia second term? Second term tumesema ni 5,000. Kwa hiyo 5,000 mzazi analipa 0. Arutani magĩtũgĩria kĩgĩna gĩkĩ maugĩte atĩ arutwo nĩ mekũhota gũikara mathukuru-inĩ, kuona amwe mararĩ mĩciĩ-inĩ kumana na wagi wa mbeca. Zile shule tunaita vocational training centers, tuko na Kibingoti, tuko na Kiambwe, tuko na Ndiriti na tuko na Ndia TVET. In total hapo tumepatia watoto 1,000 school fees ya 6,500 Kenya shillings na in total tumepeana 6.8 million Kenya shillings. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 62 nĩkĩo kĩheanĩtwo mathukuru-inĩ mothe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Barishodia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.